Kinyanjui ũrĩa ũkwaragia na andĩki a mohoro wabici-inĩ yake ũmũthĩ augĩte atĩ ikinya rĩu ningĩ nĩrĩkũhotithia wabici yake gũthũrima wagĩrĩru wa aruti wĩra acio na kana nĩmabatiĩ gũthiĩ na mbere gũtungata. Nĩ twarũgamia officer maigana o karundo nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩhota kũrũnga sectors imwe kana ihũngĩ imwe iria ikoretwo itegũthiĩ wega. Hamwe na arĩa mahutĩtio nĩ ũgarũrũku ũcio nĩ mwandĩki wa kaunti Joseph Mutari, anene erĩ a thigari cia kanjũ, maabithaa erĩ rũhonge-inĩ rwa kĩgĩna, arũgamĩrĩri a sub county na anyinyi ao o hamwe na arũgamĩrĩri a wondi ciothe 55. Nakuru County mwaka mũhĩtũku revenue itũ nĩ ĩraikũrũkire na makĩria ya birioni 1. Onayo bodi ya wandĩkani nĩ ĩhetwo mũkana wa gwĩtia mũingĩ mahaki nĩguo mandĩkwo wĩra, akiuga atĩ nĩ akũrĩire bodi ĩyo maitho nĩ gũkorwo yanakorwo na ũcuke na hau kabere. Na ningĩ tũkahoya ona mũingĩ mũtigetĩkĩre kũruta mbia. Gavana Kinyanjui ihinda-inĩ o rĩu nĩ amũrĩte ũrĩa ũrarĩ Chancellor wa University ya Egerton Professor James Tuitoek gũtongoria kamĩtĩ ya andũ atandatũ arĩa makũrora ũrĩa rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũingĩ rũkwarahũrwo nĩguo kũheana ũtungata ũrĩa kũbatiĩ. Nĩmekũrora ũhoro wa facilities iria ciĩkuo na maũndũ mangĩ maingĩ ta mau. Ũrĩa ũkoretwo arĩ DC wa Changamwe Benjamin Njoroge rĩu nĩwe mwandĩki wa ihinda wa kaunti gũkũ ũtari wa aruti wĩra othe a kaunti ũgĩtanywo gwĩkwo ica ikuhĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ kaunti ya Nakuru, njĩtagwo Simon Ngure.